Matũũra-inĩ maingĩ gũkũ bũrũri-inĩ arĩa matarĩ na hinya makoretwo matirikĩtwo na njĩra citiganĩte na makaga mũndũ ũngĩmauma na njĩra rĩrĩa mathĩna maingĩha. No mwena wa Kĩnangobu itũũra-inĩ rĩa Sendemoto aikari no gĩkeno thutha wao kuona wa kũmarũmbũiya o thutha wa mĩeri 3 kwa ihinda rĩrĩ makĩamũkĩra ũteithio wa mũtu. Na nĩ njũkire nĩguo tũnyitanĩre na aikari a kĩrathimo, atumia akũrũ na arĩa matarehota, nĩgetha tũkorwo tũkĩgĩa na thigũkũ, tondũ ithuĩ andũ a Kĩnangobu nĩ tũĩ wega mũno hĩndĩ ĩrĩa yakinya thigũkũ ona ciana nĩ ikoragwo mũno igĩeterera gũkorwo na mũgate. Ũngĩaga kũrĩa cabaci thigũkũ, mwana ndaiguaga ta arĩa kĩndũ. Na rĩu tondũ kwĩna moritũ maingĩ nĩ ũndũ wa ũrĩa economy ĩhana na maũndũ makaritũha, ngarama ya mũtũrĩre ĩkaritũha, nĩkĩo ndauga ũmũthĩ njũke tũnyitanĩre na andũ aya a kĩrathimo. Arĩa magunĩkĩte na ũteithio ũcio maugĩte harĩ bata wa andũ kũgayana kĩnini kĩrĩa marĩ nakĩo na arĩa matehotete. Itũra rĩrĩ nĩ rĩkoragwo rĩkĩnyitwo na maũndũ maingĩ mũno matiganĩte, maũndũ ma humiliations na disgrace kuma matũra-inĩ marĩa marigicĩirie, no nĩ tondũ wa ũnyihu wa mĩonekere ya mbeca. Andũ aingĩ haha tondũ ũramona nĩ macingo mothers aya, ona ndigwĩciria nĩ ũrona athuri, matirĩ na athuri, matirĩ na mawĩra, ũguo rĩngĩ ũgakora rĩngĩ nĩ marenjia engage na maũndũ maingĩ marĩa maratũma rĩngĩ rĩtwo na rĩgathũka. Kĩrĩa kĩo nĩ atĩ nĩ ndakena mũno nĩ gũkorwo ngĩona ũrĩa ndagĩtarĩ oka na acoka gũkorwo akĩheana thigũkũ, tondũ ngwĩciria ũyũ nĩ mwaka wa mbere kuona ũndũ ta ũyũ. Ndirĩ ndona mũtongoria agĩũka agakorwo akĩririkana atĩ gwĩ thigũkũ ĩgũthiĩ na mbere na agakorwo akĩhe atumia thigũkũ. Arĩa maumagarĩte na kuona mawega o ũndũ ũmwe na atongoria athure nĩ mathingatĩtwo kũhũndũka matũũra-inĩ na kũhũra njeki harĩa mangĩhota. Na nĩ tũkwenda ona mbunge rĩrĩa tũgũthiĩ tũkorwo tũgĩthondeka watho atĩ andũ aya magakoragwo na kanyamũ. Nĩ mũĩ ona mwanaigua hĩndĩ gwatuĩka nĩ marĩheagwo 6,000 nĩ mũtongoria warĩ ho, no andũ aya nĩ maririkanagwo tondũ nĩ mararĩha igoti na rĩmwe nĩ magakorwo matarĩ na kanyamũ. Ngĩribotera Inooro TV kuma kaũntĩ ya Nyandarua, rĩtwa rĩakwa nĩ Simon Ngure.